aroga maithenya-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩthaithana nĩ ũndũ wa families ici itarĩ thayũ na nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka Jehova Ngai gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia mũrungu ũiyũirwo nĩ tha hĩndĩ ĩrĩa thayũ na ũrũmwe waga thĩinĩ wa mũciĩ Mwathani maũndũ maingĩ mũno nĩ maritũhaga Jehova Ngai andũ nĩ magĩaga na ihinda rĩa gũstagnate Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ maremagwo nĩ kũmove Jehova ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo mĩtũũrĩre ya ciana nĩ ĩtuĩkaga affected na destiny igatuĩka affected mwaka ũyũ wa 2026 iguĩra mũthuri ũyũ ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwega na mũtumia ũyũ aya matarĩ na thayũ gatagatĩ-inĩ kao Ngai gũkũ gũtararanĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani gũkũ kũraire gũkĩrumanwo rũcinĩ rwega Jehova Ngai oya ithenya rĩaku Mwathani Ngai witũ gĩ na ihinda rĩa kũmahe thayũ Ngai witũ gĩ na ihinda rĩa kũmahe a way out oh God thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩgetha matige gũtuĩka drained Jehova God wa mũthingu destiny ciao itige gũtuĩka wasted Jehova God thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani Jehova Ngai waugire rĩrĩa rĩothe twatua matua ma gũthuura unity Mwathani nĩ kĩrathimo ũgaithagia mĩtũũrĩre itũ nĩ kĩrathimo tũgaithagia family citũ Mwathani ũkana nĩgetha tũgaithie kĩrathimo gĩkĩ ũkĩgĩa na ihinda rĩa gũcokanĩrĩria mĩciĩ ĩno ũkĩgĩa na ihinda rĩa gũcokanĩrĩria ciana na aciari ũkĩgĩa na ihinda rĩa gũcokanĩrĩria mũndũ na mũrũ wa nyina mũndũ na mwarĩ wa nyina Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na wekagwo nacio ngumo na ũgooci riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai twakoma roho wothe wa gũkua ngoro twakoma roho wothe wa kwĩmena na kwĩira na kwĩnyarara twakoma every negative energy Jehovah King of glory roga ndĩrĩ na hinya Jehova thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ithenya rĩa ũguo twahoya thayũ ithenya rĩa ũguo twahoya gĩkeno gĩaku gĩtuĩke hinya witũ ithenya rĩa ũguo twahoya mwĩhoka na kĩĩrĩgĩrĩro igĩe na ihinda rĩa gũtuĩka igai ritũ Mwathani ithenya rĩa ũguo twahoya Jehova positive energy oh God o mũthingu each and every single day regardless of what comes our way in the name of Jesus to the glory and honor of God twahoya hinya twahoya kuongererwo hoti twahoya gũtaarwo nĩwe twahoya gũcemanĩrio na mabataro maitũ nĩwe Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu